kĩa ũgavana Naikuru na tigiti wa DCP. Twagĩciĩgiĩ ũteti na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. No mbere nene reke nyambe njoke thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Twĩna kijana wa mwarimu ũrathiĩte handũ thĩinĩ wa studio citũ na tũrarora ũhoro wĩgiĩ nditimũrano, ngucanio na mbũkĩrĩra ĩrĩa ĩ kũrĩa thĩinĩ wa Jogoo House. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, a silent but escalating power struggle nä ĩra polarize ministry ya education, nä tondå kå ratuä CS må rå gwä Julius Ogamba ndakoretwo agä wega na ma-PS make. Nä kä kä rathiĩ na mbere? Ma-PS make nĩ mo powerful kũmũkĩra. Atä mena hinya kå må kä ra, nginya hinya nä marakå kũmũkĩra. Contradict. Ĩĩ, nĩ arathiĩ akaheana statement mwena ũyũ, nao makauga ũũ. They seem to be atä too powerful. Na by the way, nĩ gũthiĩte ũguo ministries nyingĩ to ĩno ya gĩthomo. Ũgakora atĩ minister rĩ, nĩ ta wa kũgemia, tũmetaga flower girls. Ĩĩ, ma Nĩũĩ flower. Flower girl tuwe mũhiki. Hena mũhiki na mũhikania. Oh, yeah. Na ũhiki ũkoragwo ĩnĩ wĩ wa mũhiki na mũhikania na mũnyitithania wa ũhiki ũcio na mũira. Andũ aya angĩ othe rĩ, mathiaga o tu o kwĩrorera, na nĩho tũkĩragwo tũkĩrĩe mũcere, mũhiki nĩ wene. Rĩu rĩ, ministry nyingĩ ũrakora mũndũ ũrĩa wĩna policy minister ndaratambũrwo nĩ arĩa me thĩ wake, ma permanent secretary arĩa twĩtaga accounting officer, tondũ nĩ mamenyire mũno na nĩo magĩire na hinya mũno. Koguo gũgĩakwo cukuru, gũgĩkwo maũndũ, o nĩo marauga na nĩo mena hinya Yani gũkĩra PS, nginya PS mena hinya gũkĩra CS. Na ũririkane PS ndathiaga cabinet, CS no athiaga kĩ cabinet. Ũguo rĩ, rĩrĩa CS agathiĩ cabinet rĩ, agathiĩ kũriboti kĩ Haya. angĩkorwo PS nĩwe wĩna maũndũ mothe? Yani CS nĩwe ũthiaga thĩinĩ wa cabinet na PS nĩ gũtwarĩrwo atwaragĩrwo ũhoro. Na athiĩ cabinet rĩ, agathondeka policy, akarehera Agathondeka PS policy, agatwarĩra PS nĩgetha implement. Nĩgetha ma implement. No PS rĩ, akamwĩra ca tũgwĩka ũndũ ũngĩ. Julius Bitoko maragĩtuĩka nĩ andũ very powerful. Nĩ andũ very powerful. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, nginya gĩthomo gĩkĩ tũra transit ciana rĩ, arĩa marauma grade ĩno magĩthiaga ĩno ĩngĩ rĩ, arĩa marauma tuge ta basic education makĩingĩraga university na tertiary colleges rĩ, me at risk nĩ ũndũ wa ngarari irĩkũ? Oya ici. Ngarari ici. Na nĩho ũrona nginya funding model ya gĩthomo Ĩno ya yarehire thĩna, ĩ tondũ andũ aya nĩ mareka atĩa? Nĩ marakararania, marawaki at crossroads. But you see, nĩ kũirana na Nĩ kũirana. Gũtuĩka kwĩna ta rĩu ngathĩti ya ira rĩ, na nĩ ngũgwetete hĩndĩ ĩrĩa nyuma harĩa mĩtambo-inĩ harĩa ũguo rĩ, nĩ ngwaragia ũhoro wĩgiĩ andũ aya metagwo system, tondũ nĩ tarĩirie wega mũno ngathĩti ya ira. Na nĩ twarĩ twĩkĩre commission of inquiry ya kũria ciũria cia deep state Deep na state icio system na cartels ĩrĩa ĩtarĩ yekĩka. Rĩu aya nĩo marĩ maige commission ĩyo. Nĩo Tondũ marĩ maige commission ĩyo, no rĩu tondũ nĩ maingĩrire na magũrũ merĩ. But you see, maugaga ũguo tondũ tio marĩ thirikari-inĩ. Of Koguo course. maugaga nĩgetha makenie mũingĩ, no hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire rĩ, ta rĩu ngĩbase na ngathĩti ya ira nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrona tarĩ o kwanza marĩ na system. Nĩ ũkũririkana Nĩo marĩ system. Ona no ũririkane rĩ, tũhe mũtwĩroreri mũhano. John Mbadi ũyũ wa criticizaga thirikari rĩrĩa arĩ mũng'ethanĩro rĩ, augire gĩthomo nĩ basic right ya mwana wothe thĩinĩ wa Kenya. Thaa ici tondũ e thirikari-inĩ rĩ, arauga atĩrĩrĩ, gĩthomo kĩu to mũhaka kĩheanwo. Agacoka akauga atĩrĩ, akablame mbunge: inyuĩ mbunge nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwarokĩti mbeca cia gĩthomo kĩrĩkũ, gĩthomo gĩkĩ. Na nĩ aranyihirie capitation. Thima nĩ mahũra roundabout, mahũra about turn kũrĩa kwa university, tondũ nĩ mona atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka nĩ very unpopular, na andũ arĩa me university rĩ, ũmenye aingĩ nĩ makinyĩtie kana othe nĩ makinyĩtie mĩaka ya gũikia kura. Ũguo wona meyandĩkithia kũrĩa kwa Ethekon 27 ndĩgũkorwo ĩ handũ hahũthũ. Nĩwanyita? Rĩu nĩkĩo maragarũra, na wahota kuona tũmaũndũ tũkĩgarũrwo thaa ici nĩgetha andũ mahenererio. Nĩwonaga ũrĩa ngũkũ ĩkagĩrĩrwo mbembe? Mbembe. Ũkĩenda Ũgacoka ũkamĩ- ũkĩenda kũiya ngũkũ kwene rĩ, ũmĩikagĩria tũbebe ũguo, ĩgoka ĩgĩũkaga ĩgĩũkaga ĩgĩũkaga. Nĩ ũririkanaga he ũndũ twategaga nyoni tũrĩ anini na kĩraĩ? Ĩĩ, na kĩraĩ. Ĩĩ, ũgacoka Ũgaikia tũbebe ũkoha hau na kamũkanda. karigi. Nĩ kamũkanda hau. Ũkagucia. Wetereire. Igerie rũme. Ĩĩ, mũira yũre rĩ. Ĩkĩingĩra hau rĩ, Ĩĩ, ũkagucia. Ũkagutha. Kĩraĩ gĩkamĩkunĩka. Rĩu we wĩra waku Nĩ gũtaima. Nĩ gũtaima. Ũrĩa ũkunũra kĩraĩ na ũkanyite. Na ũkanyite nĩgetha gakarĩe. Rĩu haha nĩho tũrerwo kĩrĩa nĩ gũgwĩkwo maũndũ ma gũtũhenereria nĩgetha o mũndũ aingĩre gĩterenge-inĩ kĩrĩa. Gĩterenge-inĩ, akamatwo. Ĩĩ. Na rĩu ndeto ĩno nĩ ĩrahutania na rĩu reke tũrĩkie cia gĩthomo. Ĩĩ. Nao ma vice chancellors ma thukuru cia university cia mũingĩ nĩcio public eh? Ĩĩ, Nĩ cia nĩcio mũingĩ. Ĩĩ, nĩcio icio. Nĩ maroria atĩrĩrĩ, rĩu muga tũnyihanyihie bithi rĩ, na birioni ici 85, mathirĩ ma birioni 85 twĩ namo, Tũrĩ o namo. tũgwĩka atĩa? Nĩ tondũ ũmenye thirikari yambire gũkia gĩcaga cia gĩthomo na njĩra ici cia banding, makĩ promise maithu university maya atĩ mongerere school fees nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra. Gwĩ-sustain. But now Macoka mona nĩ yatuĩka unpopular, mamĩeheria. No nĩ thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthomithia ciana. Ũngĩcoka harĩa Bill of Rights, gĩthomo nĩ right ĩmwe, health na sanitation nĩ right ĩngĩ. Ũguo thirikari nĩyo yagĩrĩirwo nĩ kuoya mũrigo ũyũ. Na nĩ twĩyũragia atĩrĩrĩ, tondũ kĩũria gĩkĩ nĩ valid, ta rĩu nĩ gũkorwo na bursaries all over the place. Ĩĩ, kũndũ guothe. Kwĩna bursary ya women rep, ĩkoragwo ĩ GAF. Ĩĩ, GAF. Na nĩcio irenda gwĩkĩrwo gatiba-inĩ. Ĩĩ, nĩcio. Kwĩna CDF. Ona CDF ĩno ĩngĩ, NGCDF. Na ndĩreyũria atĩrĩrĩ, kũrĩa Tharaka Nithi, tondũ nĩ njĩrĩga kuona mathukuru ũrĩa mahana rĩ, kũrĩa gwa Kindiki rĩ, kaĩ kũu mataheagwo NGCDF? Ngwĩciria kũu ngwĩciria kũu ngwĩciria ti ya gwaka. Haya, ĩyo nayo ĩna bursary. Wathiĩ kũrĩa kwa gavana rĩ, ena bursary. Nginya president we mwenyewe nĩ arĩ bursary. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ Ĩĩ, wona. nĩ arĩ ngwaca yake, nĩ ĩrĩa ĩgũtwara nginya kũrĩa guothe ũkwenda gũthiĩ. Exactly. Bursary ici ciothe, korwo no twende ciana ithome, tũtuĩke honest na ithuĩ, with ourselves, tũngĩoya mbeca icio tũcinengerane kwa ministry directly rĩ, nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga tuge ũguo? Nĩgetha administer bursary ya MP, bursary ya county, bursary ya president, rĩu nginya MCA nĩ ũiguaga nĩ marĩ na bursary. Nĩgetha administer rĩ, kwĩna costs cia ku administer bursary ici. Cost ĩyo nĩũĩ wamĩcokia kwa Ministry of Education nĩ yehera. Nĩ yehera. Bursary icio cingĩoywo itwarwo thukuru rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria ciana ithome? Bureaucracy ĩno yothe ĩkoragwo ĩ yake. Toguo hakĩrĩ cikĩhũthagĩrwo ci cia mileage, political mileage. Na you see nĩ Nĩ tũraheirwo twathũkirie nĩ tũraheirwo mbeca. Nĩ twathũkirie leadership na role ĩrĩa mũmbunge ehokeirwo. Na kĩrĩa kĩratũma ũigue cikĩrwo haha nĩ unconstitutional rĩ, nĩ tondũ twĩna level igĩrĩ cia thirikari. Twĩna level ya national na ĩno ya matũũra-inĩ. Thirikari ya matũũra-inĩ rĩ, nĩ devolved unit, hatirĩ thirikari ĩngĩ. Acha. No rĩu ithuĩ nĩ twakiriĩte thirikari nyingĩ haha, atĩ MP nĩ thirikari on their own, MCA nĩ thirikari on their own, governor nĩ thirikari on their own, women rep nĩ thirikari on their own, senator nake nĩ ũrona ona fund ya senators nĩ ĩrenda gwĩkĩrwo hau. Ĩyo no nĩ marenda kũheo bandi. Rĩu ithuĩ tuoyaga mbeca tũgaci split maita maingĩ, tũkahũthĩra cost nyingĩ, cost iria cingĩ Unnecessary. Ciuma unnecessary, nĩgetha tũtware mbeca directly kũrĩa Ciagĩrĩire. Ciagĩrĩire. Na devolution, idea ya devolution nĩ brilliant na njĩra ĩno atĩ motungata matwarwo harĩa mũndũ arĩ. O ũguo wika motungata matwarwo harĩa Harĩa mũndũ arĩ. mũndũ. Namo motungata maya rĩ, matwaragwo na kĩ? Na mbeca, tondũ motungata marũmanagĩrĩra na Nĩ mbeca. Mbeca. No rĩu tondũ nĩ twaremwo rĩ, rĩu nĩho hararehwo constitutional amendment nĩgetha gaka gekĩrwo, ũyũ anenehe, Na andũ gaka gekĩrwo, ũyũ ũngĩ mahutagio harĩa anenehe. haramabĩva, no hatirĩ na thĩna. Mĩaka tũgũgatigara ĩrĩ, tondũ you see githĩ ti date 8, tarĩki 8 nĩyo twathire gĩthurano. Na rĩu thaa ici rĩ, ũmũthĩ nĩ tarĩki 5, koguo twatigia ndukũ 3 tũkinye date 8. Ĩĩ, although ĩrĩa ĩgagĩkorwo ĩ date kĩrĩa, I think 2027 ĩgakorwo ĩ 10th of August. I'm No rĩu not nona sure. tũgĩũka rĩu No haha tũrore. 8 rĩ, nĩ twagũtha mĩaka rĩu 3 kuma hĩrĩa Twagũtha twathire mĩaka 3. Kuma hĩrĩa twathire gũcukana. Na hĩndĩ ĩyo hatirĩ kĩndũ tũcenjetie. Na njĩre andũ mwenda gũcenjia wathani, namba ĩmwe, no mũhaka mwambe mwĩyandĩkithie kura nĩgetha mũcenjie wathani. Namba igĩrĩ, mwĩtĩkĩre gũkanaikia kura ĩyo weka atĩa, weyandĩkithia. Nĩ ũraririkana last time andũ mirioni 8 matiumĩrire gũikia kura? Icio nĩo mathomo matũmaga Acio bũrũri mirioni ũgũe. 8 rĩ, no ũkorwo nĩo matũmire Acio twĩkore handũ nĩo harĩ bũrũri. Na ũndũ wa gatatũ ti ũhoro wa kĩama, nĩ andũ marore mũndũ ũrĩa ũngĩmateithia. Rĩu mwauga atĩ gũkũ region ĩno nĩ ya kĩama kĩna, anga kũrĩa Nyanza nĩ ya ODM, gũkũ anga Mount Kenya anga nũ. Mwanjĩrĩria kuga ũguo nĩ mwate. Reke tũcoke rĩrĩ, tũcoke Standard harĩa kĩanda ĩ. Njamuta njokie Standard harĩa kĩanda, tondũ mathirĩ marĩa makoragwo kũrĩa kwa kĩrĩa namo ndimenyaga makani magathira rĩ. Tũrerwo kwĩna 65 billion debt cripples health fund. Na tũgakĩrwo atĩ mathibitarĩ mena thirĩ wa maretia 65 billion. Hospitals are owed 65 billion. Mĩcara yao gũtirĩ, koguo kũrĩ matirĩ mararĩhwo. Na millions of Kenyans rĩ, kana patients rĩ, matiraheo SHA. Ĩĩ, tondũ SHA ndĩrakinyia mbeca iria mũndũ arenda. Ĩĩ, ti ta ũrĩa NHIF ĩragũkinyagĩria, ĩno ndĩrakinyia mbeca. Na andũ arĩa mahũthĩrĩte SHA no makwĩre harĩa ũra expect ũrĩhĩrwo rĩ, tiho ũrarĩhĩrwo. Na ũgacoka ũkerwo ũrĩhe mwaka nga mũgima. Ĩĩ, ũrarĩha mwaka mũgima. Na rĩu ndikuga atĩrĩrĩ, tondũ NHIF no ĩtagwo NHIF ya mbere. NHIF ona yarĩhagwo mĩeri 3. Mĩeri 3, rĩu nĩ ũrĩhe mwaka. Mwaka mũgima. Na tugire Nĩgetha ĩrute wĩra system immediately. Tũhũthĩre kĩ 104 billion or 104 billion 104 billion. Gũthondeka system. System. No thaa ici bado gũtirĩ kĩndũ gĩthondekete, tondũ tuĩ ndĩngire andũ arĩa akiuga nĩ Ira tũkũmaingĩrĩte. Ndĩraiguire akiuga ũhoro wa biometrics. Ĩĩ. Na nĩ wega, by the way, tondũ nĩ wakĩeheria ĩ, tondũ biometrics tũraria atĩrĩ, angĩkorwo wahũthĩrire kĩrore rĩ, nĩ ũkũmenyeka nĩwe. Angorwo nĩ ni ndagĩthiĩ kana we wathiĩ ũhũthĩrĩte kĩrore rĩ, nĩ ũkũmenyeka nĩwe. Ũrĩa wakĩhũthĩrire ritho rĩ, ndikĩũĩ kana hena options icio, no gũkĩmahe ndĩramahe options, o kũrĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrore. Ya, ona kwĩ mũndũ ũtarĩ kĩara kĩu. Ĩĩ, ũcio ekũrorwo nakĩ? Tondũ No kũrĩ mũhaka andũ matarĩ na moko na nĩ ũrĩa Ngai atũmbire. Na ũrĩa nĩ ũguo. Kana rĩu mũndũ akorana na thĩna. You see, koguo rĩ, mũndũ ũcio ndũgĩkĩmũ lock out. Na ũngĩagakorana na wĩra fulani. Ũgatũma mbano cia moko ciage. Na andũ Ciage. arĩa mũno marutaga wĩra thĩinĩ wa Rĩu kwa acio nao rĩ, na makĩria ũkuona no aingĩ rĩ, mekũrorwo nakĩ. Ĩ nĩ wega tũrore ũguo nĩgetha system ici irute wĩra. Ũririkane pending bills nĩ ikoragwo i nyingĩ mũno, to ici cia thibitarĩ. Although thibitarĩ nĩ gũkĩrĩ, tũkiuma NHIF tũke gũkũ gwa SHA nĩ kũrĩ na mbeca, I think it was 30 something billion iria ciarĩ irĩhwo. Na nginya ũmũthĩ. Na nginya ũmũthĩ itirĩ ciarĩhwo. Twacoka twaingĩra ĩno njerũ rĩ, Ĩno bado ĩno ya 104, ndũkariganĩrwo nĩ kuga ũguo, mbeca icio nĩ nyingĩ. Bado ndĩrĩhĩte. Kũrĩ ona mathirĩ, na nĩkĩo mathibitarĩ marauga atĩrĩrĩ, ona mĩcara thaa ici tũtingĩhota kũrĩhana. Tarĩu mandagĩtarĩ tũke marĩhĩte July. Tondũ twĩna mbeca tũtanengeretwo nĩ thirikari. Na ũkarigwo atĩrĩrĩ, tarĩu ira nĩ ndĩraiguire president akĩaria ũhoro wa health. Na arauga ndĩ mũgĩ mũno na health nĩ ngũheana. Ndũkĩambe ũkĩrĩhe aya, na no korwo nĩkĩo ndawa ira expire, tondũ rĩu rĩ, andũ matiĩhokete gũthiaga public hospitals. Kaba ũthiĩ handũ ũgũkĩrĩha ũkĩmenyaga ndawa ĩrĩa ũkũheo rĩ, nĩ ndawa ĩ sawa, Kabisa. ti ndawa expired. Rĩu rĩ, taria nao ĩ tũwĩte mũthenya. Tũwĩte mũthenya. Ĩĩ, na nĩ wageithio nĩ Kawaya. Kawaya ndakageithio. Njenga Kawaya harĩa Rironi. Kabisa. Aranjĩra atĩrĩ, ndĩramwĩrorera, atũma ka SMS. Amefanya mzuri. Ndũkĩgeithĩke. Tunashukuru Ici sana, ndageithĩka. Ngwĩciria hĩndĩ tũrĩmwetha onake aigue wega. Ĩĩ, tũrĩ tũkũmetha. No atũgũrĩre ona ngoro no kamũgĩo. Ĩni. Kwanyu mũwĩtaga atĩa? No aigĩre Tũmahu akwendia. na Ĩĩ, no tũma na mahu no nyama ĩ. Ĩni. Sawa. Mahu no nyama. Mũira tũrĩrĩa gĩcogoo rĩ, no twambe tũrĩe. No twambe tũrĩe mũrĩmi No twambe ũcio. Tũrĩe mahu, twambe twĩre mũtwĩroreri arĩme gũkumia. Tuga ona ciathira kara. Ona ciathira. Arĩme gũkumia nĩ ciĩragwo nĩ irĩaga nginya irĩaga na mbugi. Ona kwĩna ũgwati. Ona kũrĩ na ũgwati, koguo no tũgũthũkũma ona kwagĩa ũgwati. Oh, yeah. No nĩ twera andũ mwĩyandĩkithie kura, namba 2, mũgaikia kura. Kura. Namba 3, mwathura kĩama nĩ mwĩhĩngĩca. Mũthure mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa Thurai andũ kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ egwĩka atĩa? Ekũruta. Ekũruta. Thank you. Asante sana. Aya, ũkĩeherera, tondũ no tũgũgĩcira icio ingĩ citũ tũgĩcira. Icio citũ nĩ cia harĩa thutha wa hema. Nĩ twambe tũthiĩ tũhiũke. Thank you mũno makĩria, kijana wa mwalimu. Ndĩrenda tũthiĩ tũhiũke thĩinĩ wa cartoon ka mũthenya wa ũmũthĩ ka ngathĩti ya People Daily. Ndona marandĩka ũhoro wĩgiĩ police payroll, na ndiũĩ kana nĩ ĩrakĩrekereirio, nĩ ĩrakwamĩte. Na mararia ũhoro wĩgiĩ nĩ ĩrekererio na ũhoro wĩgiĩ borithi nĩ makoretwo magĩcukĩrwo maũndũ maingĩ mũno makĩria nginya ũhoro wĩgiĩ corruption na kĩrauni nĩ kĩa IG koguo nĩwe ũkuĩte mbũri ta tha na ndeto ya borithi ndikwenda tũmĩarie mũno ĩ no nĩ atĩ nĩ kũrĩ kaũndũ karabatara gũkorwo gagĩkwo nginya gũkorwo makĩrũmbũiyo gũkorwo ma, makĩheo mbeca ũrĩa gũkĩagĩrĩire kapira gakorwo gakĩrorwo gakĩrorwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Icio nĩ ndeto iria ciĩkĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria ũmũthĩ no ndikwenda icio no nemwo nĩ kũhinyia mũno ĩ ici cia vithaa birithi tondũ nao tũkoretwo tũkĩmacukĩra maũndũ merĩ matatũ no ngwĩciria no ti othe tugaga ti othe tondũ you know ti guothe ti guothe gũkoragwo kĩmwe kĩwaru kĩmwe kĩngĩrehe thĩna rĩ ndũgagĩcirie ningĩ nĩ waru ciothe kũrĩ borithi makĩrĩ wega no mbere ya thiĩte harĩ mheshimiwa na ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya tũkorwo tũgĩcira merĩ matatũ reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ we mũkami kana mũrĩithi wa ng'ombe ndũĩ ndiũĩ kana nĩ mũrĩmi ti atenga mũrĩmi tiwe mũrĩi no rĩu haha ndĩrenda gũkũririkania we mũrĩmi nĩ tondũ we nĩwe ũkamaga ũkarĩtwara thĩinĩ wa ndĩri kana o kũrĩa ũrĩa mwĩtaga kwanyu nĩ atĩ gatano ka tarĩki 8 mweri ũyũ tũrĩ wa 8 kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera itũũra rĩa Kanjukũ gĩa Cumi Gathiga na Kĩndĩga mwena wa Gĩthũngũri gũkorwo makĩnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria nĩ magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma sour milking jelly marĩa makoragwo marĩ soft na makagitĩra ng'ombe yaku na namo mateithagĩrĩria ng'ombe yaku gũkorwo ĩgĩkamĩka ũũ atĩ ndĩgĩkĩhitha iria nĩ tondũ you know, arĩa marĩ kama nĩ maramenya ndĩrakiuga we mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria ũkorwo ũkĩona ũrĩa maguta ma sour milking jelly mokĩte gũgũteithia harĩ ũrĩmi waku na nĩ Jumaa ya tarĩki 8 mweri wa 8 ũyũ tũkĩrĩ kũrĩa Kanjukũ gĩa Cumi Gathiga na Kĩndĩga nĩ tũrĩme ĩ tũrĩme ũgĩ nĩ tũrĩme na tũbacĩrĩre ng'ombe citũ thĩinĩ wa studio citũ mũthenya na CPA Jeffrey Gĩtau Mwangi na nĩ mũteti arenda gĩturwa gĩa kũrĩa Nyaikuru kĩa gavana aranyuire tia ngasi aramba arakoma tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩgetha tũkĩmenye maũndũ maikarĩte atĩa karibu sana. Asante sana. Na kanyamũ kau nĩ kahiũ. Atĩ mũndũ akahuha giugo akahũmũka thikũ ciganona. Ta ira wothe ndatinda no kahoma. Pole na nĩ tũkwaria ndeto icio cia ũrĩa mũtengeranĩtie maybe na thirikari no mbere nene tũranie nũ wĩna mahĩtia nũ ũroria ũ. You see no nginya ona gũtuĩka gĩkũyũ ga mũteng'eri na mũteng'eri nĩ gũtirĩ ũtahũma. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo na nĩgetha tũmenye ũrĩa ĩratabarĩrwo no mbere nene no nyende ũkĩgeithie mwĩroreri na mũikari wa Naikuru. Asante sana na thengiũ mũno Kameme na andũ a Naikuru nĩ kũmũgeithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩ haha kũnyitanĩra na Kameme nĩguo tũmũhe mohoro marĩa mekuo twaranĩrie na inyuĩ na nĩguo tũhote kũmenya matũra maitũ ũrĩa maikarĩte na nĩguo rũciũ rwitũ rũkorwo rwĩ rwega. Ũrĩa tũracaria nĩ no tũkorwo na rũciũ rwega no tũkorwo na mĩthenya ĩngĩ ĩngĩagĩrĩra gũkĩra ũrĩa tũikarĩte ũmũthĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũro gitũ na nĩguo wendi wa Ngai na nĩkĩo atũigĩte thĩ ĩno tũhote gũteithania na andũ arĩa mekuo. Rĩu rĩ, ndĩraigua atĩrĩrĩ okay ndĩraigua ngĩtuĩka tempted gũkũria bũrũri ũrona wĩikarĩte atĩa no mbere njũrĩtie ũguo rĩ nĩkĩ Naikuru mũrorania na thirikari? Rĩu ngwĩciria kuma tene Naikuru nĩ gũkoragwo gwakinya nĩ maũndũ ma siasa gũkahiũha mũno na nĩ gũkorwo atĩ kũrĩa nĩ gũkoragwo kwĩna andũ kuma mĩena yothe na ũndũ wa gĩsiasa kũrĩa nĩ ũnyitaga mũno na ti kuma rĩu nĩ ũngĩrora kĩ history nĩ kuma tene. No rĩu haha tũkinyĩte rĩu nĩ magĩcirĩtie tondũ nĩkuo gũgĩciragĩrwo maũndũ maingĩ ma gĩsiasa no mende gũkĩhana ta makũhĩmbĩria tondũ thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩrenda gũthondeka atĩ Naikuru nĩ kwao no Naikuru nĩ kwa mũikari wothe wa Kenya. Naikuru nĩkuo andũ arĩa acanũku makiumaga ũngĩrora ndĩ ũmwe wao. Rĩu rĩ ithuĩ tũtingĩũka harĩa kũharahũrio tũraria maũndũ marĩa mekuo na ũrĩa mĩikarĩre ĩhana na twageria gwĩka ũguo rĩ to thirikari ĩragĩtũtindĩka gũtũhingĩra barabara gũtũgiria nginya tũthiĩ kanitha na rĩu nĩ thabarĩ ya kaigana ya gatatũ ĩĩ tondũ hena ciumia igĩrĩ harĩa kanitha-inĩ tũtindĩkĩtwo. Tũthiĩte Thubukia maita merĩ. Na rĩa mbere andũ nginya merirwo, nginya acirika arĩa mokaga kanitha ũcio matiokire. Rĩa kerĩ twakorire kũrigicĩirio nĩ thigari. Rĩu rĩ, tũrauga atĩrĩrĩ, ona kĩrĩa andũ matigĩirio thaa ici nĩ mahoya tu na Ngai wao. Marekwo mahoe. Marekwo ona arĩ makĩhoe tu. Tondũ maũndũ maya mangĩ nĩ makĩritũhire. Oh, yeah. Rĩu rĩrĩ rĩa mũico tũrarĩ Girigiri. O me moro Ĩno iyo, ĩno rĩu ya iyo, Saturday. Saturday, Saturday. O me moro makĩarĩria andũ rĩ, rĩu tũrakiuga tũthiĩ Girigiri ĩ, to Naikuru to tũkĩarĩria andũ. Ai, ona nĩ tũrarekirwo tũingĩre. Tũrahũrirwo kũhũrwo haro ĩtahana. Na nĩ ũru mũno kwanja handũ hena mũingĩ, mũingĩ ũkĩte gũthikĩrĩria atongoria ao, mũingĩ ũkĩte kuona atongoria ao makĩmageithia, nawe ũkauma na kũrĩa wauma ũgoka gũikia tear gas hau gatagatĩ. Tondũ rĩu kanua ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ hau, andũ nĩ makuona thĩna. Yeah, ona andũ no Ndĩrathire nginya marangane andũ, hau. ĩni rĩu No rĩu rĩ, ngari ikiuma na kĩ. you know, mũthuri ti Gĩtaũ, nĩ marũa mũtakoragwo tondũ no nginya mũmenyithie borithi. Okay, to nginya mamũhe, no no nginya mũmamenyithie nĩ tũgacemania kana tũrabanga gwĩka ũndũ mũna nĩgetha mamũhe protection. Nĩ ma. Ũgĩthiĩ thoko, wĩrage mũthigari nĩ wathiĩ thoko. Kana ũgĩthiĩ taũni wĩrage mũthigari nĩ wathiĩ taũni. He maũndũ mangĩ nĩ kũhĩtũkĩra ũrahĩtũkĩra wĩ taũni. Tondũ ti kĩrarĩ mũthondekete. Ĩhĩ, ti irarĩ na ti andũ twĩ, ti, ti nĩ andũ twĩtĩte, aca. Na ti kũndũ tũranĩrĩire nĩ tũgoka. No kũhĩtũkĩra thoko-inĩ, ũrĩa ũthiaga thoko kũgũra thũkũma ciaku, Oh, yeah. andũ makauga ĩhĩ tũgeithie. Ũgĩthiĩ kũmageithia, Mũthigari nũ ũcio hau na tear gas. Rĩu rĩ, he maũndũ mangĩ onamo nĩ Nĩ magĩrĩirwo kũrithania nĩ kũrorwo. Mũrarithania na thirikari kana nĩkĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Rĩu You know, tondũ kũroneka ta mũratuĩrania, thirikari ta ĩratuĩria mũno ũrĩa mũreka na kũrĩa guothe mũrathiĩ, you see. Ĩ, ta Naikuru nĩ ta maugĩte mũndũ ũgwĩtwo Gĩtungati ti Rigathĩ wa Gachagua ndakaingĩre kuo. Na rĩu rĩ, angĩkĩaga gũkĩingĩra Naikuru akorwo nĩkũ kũngĩ agathiĩ? Ĩ, rĩu thĩna wĩ hau. Na nĩ ũtongoria ũrĩa wĩ kũu Naikuru ũrauga rĩu gũkũ nĩ gwitũ. Andũ mokire makĩnyitĩra maugaga atĩ Naikuru nĩ kwao. Ĩhĩ, Naikuru ithuĩ nĩ ithuĩ tũciarĩirwo kũu. Acio angĩ ona mekuo na ti a kũu. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũciarĩirwo kũu, nĩ ithuĩ tũĩ. Ĩĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twakorire, aguka nĩo makorire mũthũngũ kũu. Oh, yeah. Wanyita? Koguo rĩu andũ cia Naikuru no tũhoirwo ithuĩ tũheane. Ĩni. You know, nĩ kũgera na ngima kũroneka tarĩ nĩ mũgetano wa kũgera na ngima. You know, mũretigĩrwo nĩkĩ? Kaĩ mũrĩ ithũkia? Tiguo rĩu tũrarigwo. Ndiakũria mũndũ agĩthiĩ thoko andũ makwĩre ngeithia, mũthigari nĩkĩ aroka gwĩka hau? Gũtirĩ mũndũ ũnegenete, andũ arĩa me hau makenete othe. In fact thirikari nĩyo ĩroka gũthũkia gũikia tear gas. Tondũ ko kũrakĩrĩ na ngũĩ rĩ, andũ tio mangĩrakĩnegena mauge andũ aya matigoke. In fact rĩu nĩ andũ ta Girigiri nĩ andũ maracokaga gũka kũingata thigari, kũmera inyuĩ tiganai na andũ aya nĩ aitũ. Wanyita? Koguo ko tũrarĩ andũ oru kana kĩrĩ, gũtingĩrarĩ Mũingĩ nĩ gũkena ũngĩrakenire actually. Ĩ. Na mũingĩ wa Kenya nĩ ũhĩgĩte, ndũngĩrehe maũndũ marĩa matarenda hau moke magũthikĩrĩrie. Maroka gũthikĩrĩria na mũno andũ arĩa me mũrengo wa DCP tondũ nĩ maraigua hena ũndũ marauga, nĩ marahe andũ mwĩhoko, nĩ marahe andũ rũciũ rwega, nĩ marera andũ atĩrĩrĩ, maica maya tũikarĩte no magarũrĩrwo. Twagĩrĩirwo gũthiĩ na njĩra ĩyo tũrathiĩ nayo. Tondũ nĩ ma bũrũri ũyũ rĩ, no nginya twĩrane ma, na no nginya ũtongoria ũcenjie. Tũtingĩikaraga tũgatuĩka tũrĩtongoranagio ũrĩa gwatongoranagio tũkĩoya wĩyathi. Maũndũ ma hinda macenjirie. Tekinoronjĩ nĩ yokire, ciana nĩ twathomithirie ikĩũhĩga. No nginya tũgarũrĩre maũndũ mamwe, na ũrĩa tũreka maũndũ no nginya twĩke atĩa? Otherwise, Okay. Ũrona bũrũri ũikarĩte atĩa? Tondũ ndĩroiga atĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũreka mathabu na mwĩroreri na ma na ihenya. Tũkarora twathiĩte gĩthurano-inĩ tarĩki 8, okorwo ndirahĩtia, mwaka wa 2022. Twatigia ndukũ ta 3. Tũkinye Koguo, ho. Tũkinye hau, nĩgetha tũringe mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndathire kwara raini. Tũgĩtara mĩaka ta 3 tondũ nĩ tũrakĩona harĩa, you know, tarĩki 8 ĩrĩ rĩ, bũrũri ũhana atĩa? Rĩu rĩ, thirikari ĩrauga nĩ ĩrutĩte wĩra mũno, Mũno. no tũramera atĩrĩrĩ, andũ matiraigua wĩra ũcio wao. No uge nĩ ũrutĩte wĩra mũno, no andũ mangĩaga kũigua wĩra waku, koguo hatirĩ ũndũ wĩkĩ, hatirĩ ũndũ wĩkĩte. Koguo niĩ ingiuga thirikari nĩ yagĩrĩirwo ĩcenjerie, na mũno ĩcenjerie njĩra ĩrĩa ĩraruta wĩra nayo, ĩkorwo ĩkuhĩrĩirie Andũ tondũ he maũndũ mangĩkwo na ũgarũrũku, no thirikari ici cia gũkaga kũ maintain status quo, na hau niho kwanja andũ mbeũ njĩthĩ nĩho ĩraugire mũtigũtũtũrio harĩa, we have to change the status quo. No nginya tũgarũrĩre maũndũ ũrĩa mekagwo tene matige gwĩkwo ũguo. Ndũngiuga atĩ mũgũtũra mũrĩhaga thirĩ na ndũratuonia thirĩ ũcio rĩ nĩkĩ wekire, return on investment ĩkũ, nĩkĩ twekire na mbeca icio tanu mathabu nĩ mekwo. Ona no kũrĩha tũrĩha tũtimenyaga ona ũkinyĩte ha rĩu. Rĩu Tũtimenyaga nĩ cigana irĩhĩtwo, no tugaga Arabu ũndũ ũngĩ, priority citũ ciĩkũ, nĩkĩ twagĩrĩirwo kũrorereria? Tondũ andũ tondũ ona gwaku nĩ ũgĩikaraga mũciĩ, o ũrĩa ũgĩikaraga mũciĩ ũkauga atĩrĩrĩ, budget nĩ yanyiha na ndirĩ na kĩrĩa, koguo njiganĩire haha, mũhuko wakwa ũigana haha, ngwĩbanga atĩa? Ti atĩ andũ a Kenya matirauga atĩ thirikari no ĩkorwo ĩhatĩrĩirio, no rĩu rĩ ndũngĩtwĩraga na gũkũ wĩ mũhatĩrĩrie na gũkũ tũraona ũrahuria mabeca ũgatwara na kũrĩa ũmarage mũingĩ-inĩ. Maũndũ he maũndũ mataratwarana. Yeah. Actually inyuĩ mũrĩ beneficiary ya empowerment, tondũ ndĩrona Naikuru nĩ yokwo we. Rĩu Deputy Kindiki ararĩ kwanyu. Ararĩ Njoro. Ararĩ Aracoka Njoro. arathi Moro. Aracoka maroka Nakuru Town East. Ndwakĩona mbeca mbeca. Ĩĩ, no rĩu andũ ona matiracigua tondũ rĩrĩ andũ mararigwo icio priorities rĩ citiraringanaga, citiraringana na maũndũ marĩa ma mũtũrĩre andũ marenda. Andũ kwanja he maũndũ merĩ marenda mehererio: ũndũ wĩgiĩ gĩthomo gĩa ciana. Ũndũ wĩgiĩ gĩthomo gĩa ciana no nginya ũrorwo. Tũtigũtũra hau tugaga mwana nĩ ahĩtũka na university ndakamĩona, aciari matirĩ kĩndũ. Angĩ nginya nĩ matigire gũthiĩ thukuru nĩ kwaga mũtũrĩre. Kĩndũ kĩgiĩ gĩthomo no nginya tuge atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩrutĩte hau. Kĩndũ kĩgiĩ ũrigitani, tũtigũtũra hau, tondũ kĩndũ kĩngĩthĩnia mũndũ nĩ ũrigitani. Ũthĩnagia we mwene, ũgathĩnia mũhĩrĩga wanyu, nginya itũra rĩanyu, tondũ matiĩkwĩrorera hau wĩ mũrwaru na nĩ wagirio ũteithio. Maũndũ macio merĩ kwanja twagĩrĩirwo gũkorwo Kenya harĩa tũkinyĩte twehereire, na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, bado tũrĩ o ha? O hau. Tũrĩ o harĩa tũgĩthiũrũrũkana. Rĩu ona tũtige kukiuga maũndũ maya mangĩ, gĩthomo na ũrigitani, onamo tũtirĩ tũrahota kũgomania, nginya tũrauga tũrorete mĩaka 60 ya wĩyathi tũtirĩ tũrakinya ho. Nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩthũkanĩte? Thirikari ĩno ĩgĩũka yokire na platform ya mwĩhoko mũno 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 mũno, tondũ merĩte andũ ithuĩ nĩ ithuĩ ihoti, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhota gwĩka atĩa. Tũkũmũgarũra mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ mwega. Na rĩu andũ marakĩũria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ inyuĩ na inyuĩ mwagĩũkire mũgĩtonya o harĩa mũgĩikara o ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga? Na hau nĩho andũ marerwo ona ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka thirikari no nginya ĩcenjie njĩra ya ũtongoria, na no nginya yonie andũ atĩ ũtongoria wa Kenya no wĩkwo na njĩra tofauti, na he maũndũ ngũrani mangĩkwo Kenya ĩno na bũrũri ũyũ wagĩrĩre. Na nĩ tũgũka nginya hau ũguo ha ũteti ũyũ wa ciama, mũthuri ti Gĩtaũ, no mbere nĩ tũtige tũcoke hau ha ndeto ĩno ya ĩrarĩ Naikuru thikũ 3 kana ma ino thĩinĩ wa twĩra Njoro nĩ Moro. Moro. Na Moro. Naikuru. Naikuru. But you see, ndeto ĩno ĩretwo empowerment rĩ, nĩ Hustler Fund ya backfire kana nĩkĩ ĩno, tondũ kwarĩ na Hustler Fund kwanja ndaigua auditor arehete thĩna mũno. Ndiikarĩte wega, ndiekirwo wega, ndaheirwo mĩbango mĩgomanu. Na rĩu Kenya nĩ ũtongoria nĩ tũkĩũĩ andũ nĩ athomu nĩ moĩ yaregire gũthondekwo wega nĩkĩ, kana nĩ thirikari yonire nayo ona ho ĩcaragĩrie hau. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũrauga atĩrĩrĩ, no mekwo na njĩra ĩngĩ tofauti. Yakĩrĩ idea njega Hustler Fund, no nĩ yaheithirio wega, nĩwanyita, kana no gwĩka maũndũ kũrũgĩrĩra na ihenya rĩtarĩ kũrĩa rĩratũtwara? Tondũ ũngĩrora andũ arĩa moete mbeca hau, angĩ moire makĩrwo mathiĩ nacio, ti mbeca cingĩgũteithia tondũ nĩ 500 he mũndũ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, he maũndũ twagĩrĩirwo gũbanga, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ mabengi twagĩrĩirwo gũtindĩka magũithie igoti rĩa kũheana marũni nĩguo andũ makorwo me free. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Kibaki mabengi nĩ maheana mbeca. Ĩ, nginya makũrũgamagia street makũria we nĩkĩ ndũke ndũke woe, ndũke woe, nĩkĩ ũrenda gwĩka, wanyita? He Bata no kuona ka idea tu. Magakũhe mbeca. Magakũhe mbeca. Ah. He ũrĩa tũngĩ set economy ĩkorwo no rĩu rĩ, thaa ici thirikari nĩyo namba ĩmwe gũkomba mbeca na interest ĩrĩa ĩ igũrũ mũno. Inyuĩ mũgũkĩrutĩrwo kũ? Ici, hena maũndũ tũtarahota kũiguithania maybe na ti kũiguithania, tũtirĩ tũramataũkwo wega na tondũ wanakorwo iturwa-inĩ yani handũ ũranyabara mĩrutĩre ya wĩra. Andũ matirĩ ma understand atĩrĩa, no tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno ũrĩa baba na maitũ magũthiĩ gwĩka harambĩ nĩgetha ciana iria nĩ tondũ thirikari, the deputy president nĩ second in command na andũ aya araumana nao thutha nĩ ambunge marĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo. Mararemwo atĩa nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa Wanjikũ arabatara nĩgetha mathiĩ magekĩre Wanjikũ harambĩ, na nĩo mehokeirwo gũtigĩrĩra Wanjikũ nĩ ateithĩka kũringana na platform ĩrĩa mahetwo? Tũgũthiĩ andũ twame na niĩ ndiraregana na ndeto ĩno mareka, mbeca nĩ ciũke nĩ tũgũcirĩa, but you see, ũgũ sustain atĩa ndeto ya gwĩka harambĩ nĩgetha ũteithie mũndũ na we nĩwe wĩhokeirwo? Ĩĩ, acio nĩ andũ matete mbaũ. Reke ngwĩre, marakorire mũingĩ nĩ wathire, mũingĩ nĩ warorire ũkĩona andũ aya rĩ, ti ũrĩa twecirĩtie, matingĩhota. Rĩu marageria gwĩcokia kwĩ mũingĩ, no mũingĩ ũrarora ũtongoria mwega, mũingĩ ndũrenda gũka kũheo. Ta kũrĩa gwitũ Naikuru rĩ, twĩna andũ merĩmagĩra, twĩna andũ me kĩo, merutagĩra wĩra. Kĩrĩa marenda kũheo no environment njega. Mũndũ gwĩtwo mũrĩmi Kenya nĩtwamũrekereirie, kwaria ma. Mũndũ ũcio ndaroragwo. Tene tũgĩkũra nĩ kwarĩ nginya andũ metagwo agricultural extension officers. Ta rĩu nĩ mathirire, ona ndũmonaga. Mũrĩmi akoragwo nĩ we nawe wĩteithie na ũrĩa ũĩ na ujuzi waku. Thirikari hatirĩ handũ yũkagĩra. Ona ti gũgũbangĩra, ona ti gũkwĩra nginya matũra nĩ macenjetie kĩ wetha, ona gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩkũheaga, ona ti mbegũ. Rĩu nĩ hĩndĩ marageririe gũcokia atĩ bataraitha, na onayo ĩgĩũka, no ũronire ĩrokire na njĩra ĩhana atĩa. Rĩu rĩ, nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩraihĩrĩirie andũ. Thirikari ĩgerie gwĩciria na yeherie kwanja maũndũ megiĩ ungumania, ĩhote gũcokerera kũrĩ andũ na nĩguo mũtũrĩre andũ mahote kwĩĩkĩra maũndũ mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maroiga atĩrĩrĩ, me mwena ũcio ũngĩ, mbona gĩtaũ mũroiga mwena wa opposition ũranyũrũria mbeca iria iraheanwo, tondũ rĩngĩ mena mbeca nyingĩ na maikaraga Nairobi, matirona empowerment ĩyo ũndũ ĩngĩteithia andũ. Atĩ nĩ kũnyũrũria mũranyũrũria that program. Rĩu rĩ, ũtwarĩre andũ a Njoro mboco, ti kũmanyũrũria? Andũ a Njoro nĩ andũ a gũtwarĩrwo mboco? Andũ a Moro nĩ andũ a gũtwarĩrwo mboco? Acio nĩ andũ merĩmagĩra irio ciao. Acio ti ũguo marenda. Matirenda gũthiĩ kũheo irio, aca. Marenda maheo nafasi ya kũrĩa magũtwara irio ciao marĩma, maheo kanya ga kũhota kũrĩma irio ciao, mongerere mazao mao. Maroria korwo no maheo tekinoronjĩ njega. He maũndũ marĩa maroria, no rĩu tondũ thirikari nĩ gũteng'era ĩrateng'era, yona andũ nĩ mathire, rĩu ĩroka gwĩka o maũndũ marĩa ĩreciria atĩ kĩ kana kũhana. In short, ũrĩa tũrauga, thirikari ĩroka kũhaka raia nĩ ungumania ũngĩ, tondũ rĩ nĩkĩ gĩkĩ ũroka kuga empowerment ya gwĩka atĩa? Ndirona program icio kũrĩa irathiĩ. Na reke ngwĩre, andũ he andũ nĩ maracirora ũguo makamenya nĩ mwatũrehera, nĩ tũkuoya, no ũũ tiguo, haha tiho tũrĩ, ũũ tiguo tũrenda. Ta kũrĩa gwitũ Naikuru rĩ, kũngĩhota kuongerereka na iganda ingĩ, nona nĩguo ciana citũ mbeũ njĩthĩ cione wĩra. Tũngĩhota gũkorwo na mũtaratara mwega, tũgũteithia mũrĩmi ũcio atĩa? Tũkũmũhe idea ĩrĩkũ ongerere kĩrĩa ararutaga, ongerere onokorwo nĩ kiro 2? Akorwo ararutaga mbembe ngũnia cigana, ndongerere ngũnia 2. Mũndũ ũcio nĩ egũkorwo athiĩte mbere. Nĩkĩ kĩngĩ mangĩrĩma? Thoko ciĩkũ? Macio nĩmo maũndũ marĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorererio. Thirikari ĩrĩkĩtie kũruta wĩra wa gĩthomo na ũrigitani, macio nĩ na negotiable. Gĩthomo, ũrigitani na kũrora mĩtũrĩre ta bara na kĩ, macio nĩ maũndũ non negotiable magĩrĩirwo gũkorwo mekĩtwo, nĩguo gũcoka gũthiĩ harĩa hangĩ uge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nake aikaraga atĩa? Ũyũ nĩ mũrĩmi, tũkũmũbacĩrĩra atĩa nĩguo ahote kwĩongerera kanyamũ mũtũrĩre-inĩ wake? Nĩkĩ kĩngĩ tũgwĩka tũthathaũre economy nĩguo rĩrĩ mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ? Makĩone gũkũ kũndũ makũruta mawĩra, tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa marathĩnia kĩ bũrũri. Ũrenda kuga ti noma? Noma si ĩno kĩrĩa program ici irathiĩ na mbere, naigua noma si noma. Noma si. Atirĩrĩ, tamba ũtwĩre bara ya kwanyu ĩkinye. Ta njĩra mĩaka ĩyo tũkinyĩtie ũgĩũka gũtwĩra, reke ingĩ no cithekwo ĩ, tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgĩka na kwĩ ithuĩ no Ngai tũtigĩirwo. Na nĩguo ndona. Na mareke tũthiĩ kanitha tũhoe tondũ wa rĩrĩ, mĩtugo ĩrĩa ĩkuo, mĩtugo ĩrĩa ĩkuo Kenya ĩno rĩ, ai, ona ithuĩ rĩ. Na ũmenye deputy president nĩ araugire atĩrĩrĩ, mwatuonete ũtukũ, tũtirĩ tũranjia campaign, tiga ũguo mũratinda mũgĩticana na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa araugire President Ruto hĩndĩ ya kambia campaign, inyuĩ no mbĩri mũrĩonaga atĩ thaa ici nĩ kĩharo mũhetwo tu, kĩharo mũthake ũrĩa mũkwenda. Reke ngwĩre, tondũ ithuĩ tũgĩkoragwo kũrĩa ndaraia, magakora andũ mathire tene, andũ mathambire, andũ nĩ mohi, andũ nĩ ogĩ na nĩ marona na andũ, na nĩkĩo katiba itũ nĩ ĩtũhete kahinda after mĩaka 5 tũgagwĩkĩra performance hau, nĩkĩ wĩkĩte tũgũcenjie. Na andũ hau already nĩ matuĩte, na andũ matuaga matua ũkĩgũtha mwaka wa kerĩ, andũ makĩonire we ũyũ rĩ, ona tũtiĩrĩkia nake, gũtirĩ kũndũ aratũtwara. Na rĩu andũ mohĩgĩte gũkĩra ithurano icio ingĩ tũkoretwo nacio. Ngwĩciria gĩthurano gĩkĩ gĩgũka gĩgakorwo gĩ kĩhiũ mũno, tondũ mbeca nĩ igakĩhũthĩka mũno, no matua ma andũ marĩa matuĩte ndũkahota kũgarũra. Matua ma andũ, andũ nĩ marenda, nĩ manyoteire ũtongoria mwega. Ino twĩre atĩrĩrĩ, mbona gĩtaũ, tondũ hena hĩndĩ ĩrĩa andũ maiguire nĩ ũroka, nĩ ngwĩragwo ngĩkĩũrie ngũrie kana nĩ ũrũmanĩire na bara, twerirwo bara ĩyo nĩ ya gũthiĩ nginya nĩ Mau Summit kana nĩ? Mau Summit, kuma haha Rironi. Ĩkinyĩte kũ? Nĩ yambĩrĩirie? Ona ndirĩ ndĩrona andũ na ndurumeni makĩmĩthima. Rĩu kĩambĩrĩirie, no nginya ũkĩone andũ makĩamba kũmĩthima. Bara ĩyo ngwĩciria nĩ ĩtũrĩte yakĩtwo kahinda karaihu, and I think it is overdue, yagĩrĩirwo gũkorwo yakĩtwo, tondũ bara ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩna traffic, very heavy traffic. It's a heavily trafficked road, na nĩ yagĩrĩirwo yakwo nĩguo nginya tũnyihanyihie mĩgwati na mĩtino ya barabara. Na ndirimio ndionete, ngwĩciria o harĩa yakinyire Rironi noho tũkĩrĩ, tũrakĩhope nĩ ĩgũgĩakwo. O harĩa yakinyirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ũrĩa yakinyirwo, na ngwĩciria nĩ yaheanĩtwo, no ũrĩa thirikari ĩgĩũka ĩkambia gũkanja ma contract mangĩ. Rĩu maũndũ macio nĩmo tũrauga atĩrĩrĩ, na maũndũ macio nĩ mathũkĩtie bũrũri witũ mũno, tondũ ona ndarora kũrĩa gwitũ Naikuru, he indo ciakirwo cigatiganĩrio gatagatĩ, nĩ ta hatarĩ mũbango mwega wa gũcirĩkia. Ũgakora kĩndũ gĩakĩtwo gĩkahũthĩra mirioni 200, kĩngĩ mirioni 500. Icio nĩ mbeca cia mũingĩ cihũthĩkĩte na njĩra ĩtagĩrĩire. Ndĩratara arĩa Naikuru, bũrũri ũngĩ wa Kenya kũhana atĩa? Rĩu mbeca cia mũingĩ nĩ cibatiĩ cibangĩrwo wega na ihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩguo tũhote gũthonga ikinya, tũkauga onokorwo thirikari ĩno yoka yatũthongithia nginya haha, ĩno ĩngĩ nayo nĩ ĩgatũkinyia haha, nĩguo tũgĩtara mĩaka ĩngĩ 60 kuma kĩrĩa rĩ, tũkorwo tũkiugaga atĩrĩrĩ, nĩ twĩkĩte atĩa, tũthiĩte na mbere. Tũkinyũkĩtie. Ĩni. No rĩu rĩ, no, okay, nĩgetha ndĩrenda kuga ũrĩa andũ mara kĩndũ thirikari ĩrauga, reke mũthĩ hane ta ndarũgamĩrĩra William Ruto. Ndaigua akiuga atĩrĩrĩ, hawa watu hawana plan, hawa watu wanasema tu Ruto aende. Anaenda wapi? Alafu korwo tu gũtirĩ plan mwĩnayo, tondũ marauga atĩ nĩ sawa, nĩ ngũthiĩ, then ndagĩthiĩ, alternative nĩ sawa, ndĩraheana hasara, ndĩraheana andũ economic empowerment. Magarũra ti njega. Kindiki arauga atĩrĩ, mũrauga economic empowerment mena icũng'wa, marauga atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ tondũ mũtoĩ value ya mbeca ta ici, tondũ mwĩna mabeca maingĩ, then nĩkĩ mwĩna Rĩu plan? rĩ, plan ya mbere DCP ĩna plan. Plan ya mbere nĩ kweheria thirikari ĩno, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka gũcenjia thirikari ĩno ĩho. Koguo plan number one nĩ kweheria thirikari ĩno, nĩguo rĩrĩ, ũtangĩeheria thirikari ĩno rĩ, ndũngĩhota gũka kũgarũrĩra mũbango ũrĩa wĩkuo wa ũrigitani, tondũ thirikari ĩno ndĩkĩgiĩte naguo mũno. Rĩu ndĩraroraga ngona ndiũ ũrĩa waziri araugire ningĩ anga macoke kũndũ kũu ndũ nĩ mathũkirie na nĩkuo ndarĩ. Rĩu rĩ, plan namba ĩmwe kwanja nĩ kwamba kũmeheria nĩguo tũcokie ũrigitani harĩa wagĩrĩirwo ũrĩ. Gĩthomo nĩwona ũrĩa magĩkĩte, ũngĩgĩthondeka atĩa mekuo? Koguo plan ĩngĩ nĩ kũmeheria nĩguo wĩke atĩa, ũthondeke gĩthomo ũrĩa kĩagĩrĩire. Koguo ũrĩa tũrauga ta DCP, Plan namba ĩmwe nĩ kũgarũrĩra thirika Thirikari. Tondũ gũtirĩ ũndũ ndũngĩikara hau wambie kwĩra andũ nĩ ũgwĩka maũndũ thirikari ĩno ĩkuo. No wambire kũmera atĩrĩrĩ, no nginya twambe tũgarũrĩre thirikari ĩno nĩguo tũcokie maũndũ megiĩ ũrigitani, nĩguo tũthondeke maũndũ megiĩ gĩthomo, nĩguo tũrore maũndũ megiĩ mũrĩmi witũ, nĩguo tũrore kana mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ, mawĩra rĩ, ĩkũruta kũ, tondũ macio nĩmo maũndũ marĩa mareka atĩa, maragia bũrũri. Nĩguo tuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa a pay slip rĩ, nĩ mahatĩrĩirio mũno, makũnyitĩrĩrwo atĩa, tondũ nao nĩ makagĩra gwaka economy ya bũrũri ũyũ. Nĩguo tũcoke tũrore atĩrĩrĩ, andũ aya marerwo make manyũmba kĩa hinya rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Well. Koguo nĩguo maũndũ marĩa mahatĩrĩirie andũ mũno nĩ marĩa marehetwo nĩ thirikari ĩno, na timo thirikari ĩno yerĩte andũ ĩgoka gwĩka. Thirikari ĩno yaugaga ĩgũka gwĩkĩra mbeca kĩ mĩhuko-inĩ ya andũ, no mekire na nokĩo mahũthagĩra bottom up. Andũ makĩrwo bottom up, kumbe yarĩ gũkĩgarũrania. Handũ ha mekĩre mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ, marokire kũruta kĩ mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ, tondũ kũndũ guothe niĩ ndathiĩ, ti mũruti wa biacara ũrĩa mũnini, ti mwandĩkwo wa wĩra, othe no gũkaya marakaya, makauga matikarĩte wega. Ti andũ a kandarathi arĩa marutaga ti arĩhe, kaĩ karĩ ũkĩikarĩte wega. Ĩ. Ta tũcoke makinya merĩ matatũ thutha, tondũ cira nĩ ũgĩciragwo na ũngĩ ũrarĩ kwa NHIF. Na ndaiguire ndwarĩ akiuga atĩ NHIF ĩratũtigĩire mathirĩ ma mabirioni ma mbeca. Nĩkĩ kĩrathiaga na mbere na tũrokire atĩa tũra integrate tũrauma NHIF, tũroka SHA, rĩu tũramũrĩka rĩu health system, tondũ ndaigua nĩ wamĩarĩrĩria mũno. But Patrick nĩ ũrarĩ in charge wa NHIF ĩrĩa andũ arĩa araugire atĩ nĩ yatũtigĩire mathĩna mũno. Tũracoka tũraingĩra na mũtaratara-inĩ mwerũ ũrahũthĩrire 104 billion. Was it necessary twarega tũkarũgendo kau? It was not. Na reke ngwĩre, niĩ rĩu ndĩ haha ngĩrora thutha, nguona hena andũ morotete kũndũ kũu te tene. Tene. Hena andũ makuorotete tene, tondũ ona system icio maraugire mokire gũcenjia rĩ, it was not necessary. You don't need it. Na nĩ nĩ irĩkũ icio cikostagi mbeca icio? It was totally unnecessary. Na ĩyo nĩyo yarĩ priority, na nĩkĩo ndĩrauga misplaced priority. Ĩyo nĩyo yarĩ priority ya mbere? Priority yarĩ gũka kũnyitĩrĩra andũ na ũrigitani harĩa ũkinyĩte, wenderee na hau, tondũ ũngiuga atĩ andũ mathirĩ nĩ matigirwo nawe ũroka ũkahũthĩra 104 billion, what is it you want to do first? What are your priorities? What are the goals you're setting first? Rĩu nawe ũkĩrora, ona hatigũbatara mũndũ atindie akĩerethera nĩ handũ. Tondũ mathirĩ matiarĩ maingĩ gĩthemba kĩa 104 billion, eh? In 2016 NHIF twakoretagi 13 billion shillings. Ndatuĩka CEO, tũkĩhota gũtindĩka kĩgĩna kĩu nginya gĩgĩkinya 65 billion shillings. Nĩwona na ndauma nĩ mongereire magĩkinya nginya around 85 billion shillings thaa ici, na the new rates ona 70 matikinyĩtie. Koguo But you kwĩna see, mathĩna maingĩ. Ũngiuga ũguo With the atĩ new tondũ rates na iria nĩ ciarĩ old rates. Tondũ menya thaa ici tũrarengwo 2.75 ya mũcara. Ni mũcara wakwa nĩ ũkuga nĩ ũrarengwo 2.75. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa maximum yarĩ 1700, mũndũ wanagi kuma 100,000 gũthiĩ na igũrũ arĩhaga 1700. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, na according to strategic plan twarĩ nayo ya nginya gũtũtwara nginya 2022, up to 2022 we should have been collecting 150 billion shillings. Koguo niĩ ũndũ wa mbere ndĩramera, mathĩna maya mothe menao menamo nĩ kĩgĩna matarĩ na kĩiganu. Either thirikari yongerere kĩgĩna harĩa, kana mamenye ũrĩa ma magũcaria mbeca icio kuma economy-inĩ. But you see, Tondũ- bora gĩtaũ hĩndĩ ũkuga gũtirĩ mbeca njiganu rĩ, no twende ku understand further ũrĩa ũramean, tondũ rĩu rĩ twa agree nawe atĩ tũtirarengagwo 2.75. Na thaa ici nĩ mbeca ici nĩ mbeca iria ikĩrirwo nĩ mandatory no nginya irengwo mũcara wakwa na wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ no nginya arengwo 2.75. Ũcoke ũtwĩre mbeca ona twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ wano tũkĩrogota over 100 billion. No tũtirakinya kũu even with the new rate. With the iria new rates mũtirakinya. Nĩkĩ And kĩratũma na twage niĩ with gũkinyĩra the old mbeca irathiĩ rates kũ? 2022 twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩ correct 150 billion shillings. Strategic With the- plan. Tũkĩhũthĩra old rates? 2018 to 2022 tũkĩhũthĩra old rates. Koguo rĩ, haha rĩ, nĩ maremetwo nĩ kũ implement watho ũcio wega na andũ nĩ magĩte. Ndũĩ ona ũngiuga nĩ mandatory, he kĩndũ kĩmwe ũtangĩhota gwĩka, ndũngĩhota gũ police andũ kũrĩha, and especially economy itũ, tondũ andũ aingĩ nĩ informal sector. Ndũngĩhota, it is very very tough. It has to be more of a willing nĩguo mũndũ eke atĩa, arĩhe. Ta rĩu marĩ andũ arĩa magomeirwo mũno no arĩa mena ka pay slip, tondũ nĩ he harĩa ũngĩhota Nĩo kũrengera. makomeirwo rĩu mũrigo, Rĩu nĩ nĩo mũrigo. Makuĩte mũrigo, tondũ nĩ ũkũhota kũcirenga kĩa hinya, na ona aingĩ ũkoraga ma employer no marĩ he maũndũ marĩka ũtoĩ science ĩyo ya kũhota kũmenya na gwĩka atĩ. So it is very very difficult go police that environment. Ona ugĩte nĩ mandatory, it has to be a will. Andũ no nginya metĩkĩre kũruta mbeca icio. Na andũ metĩkĩraga kũruta mbeca icio atĩa? Andũ matangĩigua benefit, andũ matangĩ feel atĩ he kĩndũ ũramahe, ona ũtinde hau, wanyita, ona ũtinde hau, matingĩruta mbeca icio. Koguo andũ no nginya maconnect nawe atĩrĩrĩ, ĩno program nĩ njega, twagĩrĩirwo twĩke atĩa. No andũ matirĩ marega kũruta mbeca, andũ maregaga tondũ matirona ũrĩa ũrathiĩ gwĩka na mbeca icio na matiragwĩtĩkia. Koguo hena issue ya trust nene mũno haha, na nĩho ndaugĩte atĩ watho ũrĩa nĩ wokire nĩ mwega, tondũ nĩ wongereire handũ tũtarĩ, tondũ remember tũtiarĩ na watho wa gũtwĩkĩra maũndũ megiĩ public health. Tũtiarĩ na watho wĩgiĩ chronic and critical illness na emergency evacuations. Tũtiarĩ na watho wĩgiĩ hau. Koguo watho ũcio nĩ wongereirwo na nĩ mwega, no rĩu implementation, that is where we have the problem, that's where the issue is. Kĩrĩa health sector nĩ ĩkoragwo ĩna na tũkĩmũrĩka ta rĩu mũtaratara ũyũ wa shi nĩ cibu. Ũhoro wĩgiĩ corruption, ndeto ĩno rĩ, nĩ maybe no ũkorwo bado nĩ ũgũmĩirwo nĩ corruption, nĩ tondũ nĩ tũraremwo nĩ kũ understand ũrĩa maybe kĩgĩna gĩkĩ handũ ha kĩongerereke nĩ kũnyihanyiha kĩranyihanyiha, na tũkĩ base na ũrĩa Mwai wa Kibaki president arohurũka ũhoro akorirwo akĩhota gũkũria economy ya bũrũri ũyũ nĩ kũ widen bracket ya andũ arĩa mangĩrĩha igoti. Igoti. Ona tũgĩũka na mũtaratara ũyũ rĩ, nĩ affordable ũndũ tũngĩ widen bracket kila mũndũ akaiguaga ona nĩ ekũhota kũrĩha ceno? Ĩĩ, nĩ possible, nĩ possible, na economy ĩngĩagĩra na andũ mekĩre mbeca mĩhuko-inĩ. Andũ matithũrĩte kũrĩha magoti, na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ marĩhe magoti, na andũ marĩhaga magoti nĩ kuona services iria thirikari ĩramahe. Na nĩguo andũ makũrĩhe magoti no nginya makorwo magwĩtĩkĩtie. Issue ya trust no nginya ĩkorwo ĩho, nĩguo andũ mone atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ aratũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No angĩkorwo we wĩra waku nĩ kuoya mbeca cia mũingĩ ũgathiĩ gũcirutithia wĩra ũrĩa mũingĩ ĩtarakenio nĩguo rĩ, andũ acio nĩ makũrega gũkũnengera mbeca ciao, na nĩ makwambia kũgeria njĩra ciothe meke atĩa makwehererie na meke maũndũ marĩa ũtakũhota gũkinyĩra mbeca ciao. Koguo element ya trust nĩ very important he ũtongoria-inĩ wa public finances. No nginya andũ magwĩtĩkie we na mone atĩ wĩna wĩigĩrĩrĩku, na atĩ mbeca woya kũrĩ o ũrathiĩ gũcirutithia wĩra ũrĩa andũ marona kweri wĩra ũcio rĩ, wĩho na nĩ wa bata na nĩ mwega. Na ngwĩciria hau nĩho tũkinyĩte Kenya. Andũ nĩ magĩte trust na thirikari, na especially thirikari ĩno nĩ yeheranĩrĩire na andũ kũraihu mũno. Na niĩ ona mangĩnjũria thaa ici, ndiũĩ mataragwo nĩ a, ingĩmera atĩrĩrĩ, ambai mũcokie trust yanyu na kĩ na andũ a Kenya. No angĩ ũracokia trust na tear gas. Actually ũgakorwo rĩngĩ ona ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki ũgekĩrĩrwo nganja. Na ndĩrenda tũkiuma haha NHIF na SHA, SHIF, o ũguo macio mothe nĩ mayo. Twaumire atĩ thĩinĩ wa NHIF ĩrĩa at a time warũgamĩrĩire, nĩ tondũ gwatuĩka kwarĩ na corruption, gwatuĩkaga arwaru a maigĩrĩra nĩ mararehwo, na nĩkĩo twarehaga mũtaratara ũyũ wa 14 billion. But thikũ itarĩ kũraihu ndwarerĩga kuga the same same problem, atĩ kwĩna mathibitarĩ a blacklist nĩ tondũ nĩ mara Was it necessary nginya kũhũthĩra mbeca icio 104 billion? Twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? It was not necessary, na ndũngĩtũra ũndweragi na fraud, tondũ fraud within the insurance industry, it's a norm, nĩ ĩkoragwo ĩkuo. What you do is you put in mechanism cia kũgirĩrĩria, no ndũngĩtũra we ũbokacĩtĩte atĩ nĩ aici gwaku ndũgaka tondũ mĩkora ĩkuo. Rĩu ndũngĩtũra ũroraga atĩ kwĩna mĩkora, nĩ wake itu gwaku wega nĩguo gũkorwo kwĩna maũndũ mega. Ĩyo yarĩ o njĩra ya gũcaria ya gwĩka atĩ otherwise inegene rĩingĩ nĩguo ũhote kũ justify kũhũthĩra, na rĩu ĩkĩrĩha angĩkorwo nĩ manegenaga kĩ. Rĩu medical fraud ĩkuo insurance industry, it is there, it's a norm, but what do you do? Nĩ wĩkaga maũndũ marĩa kũnyihanyihia na gũkoragwo wĩ ahead, wĩ mbere ya maũndũ macio, na ti kũhũthĩra, no ti kũhũthĩra njĩra icio no ũkora kũ justify maũndũ nĩguo ũhote kũhũthĩra mbeca itahana. Rĩu he maũndũ mamwe ona Igakorwo ũngĩgeria nĩ ta kwĩrwo ũndũ, kwĩyethera ũreyethera, nĩ kwĩyethera. You know. Ĩ, ũrahũthĩra reason ĩyo kũ justify kana kuga ĩhĩ kwarĩ nĩguo wĩke maũndũ marĩa ũgwĩka, tondũ system icio ciarĩ ũkuo na cirĩ ũkuo, na no ingĩ no magũcicokerera, ingĩ ciarĩ ũkuo no magũcicokerera. Na ti ithuĩ a mbere gwĩka mĩbango ĩno bũrũri-inĩ. I mean, universal health care he mabũrũri ma already mathiĩte kuo na magakinya. Koguo rĩ, karĩ itũ karĩ we kũgĩa goro mũno. Rĩu hena ciũria na maũndũ maya rĩ, nĩmo matũmĩte andũ mage trust na kĩ na thirikari. Nĩwanyita? Tondũ ũrenda gũtua andũ nĩ akĩgu, ũkamonagia maũndũ marĩa ũreka we wĩ mũgĩ mũno, na harĩa nĩ marakwĩra ĩhĩ nyamũ ĩno ũratwĩra yarĩ njũru rĩ, twakĩonaga, twakĩiguaga ũndũ, we used to feel it, nĩ twamĩbiragi. Ĩno ũratwĩra rĩ, tũtiramĩbira. Korwo nĩwe bwana Gĩtaũ wetirwo rĩ nĩ William Ruto ũnengerwo 104 billion wĩ kũrĩa wĩ CEO wa NHIF, ũngĩekire atĩa nacio? Nĩ maũndũ nĩ ta marĩkũ? Gũcicokia kũhe andũ benefit, gũcokia kwararamio ũrigitani, ti gũci waste na gwĩkĩra system ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ. Tũngĩacicokirie mũtaratara-inĩ ta twĩkĩre maũndũ ma chronic illnesses, tũcinine biũ, tondũ chronic illnesses ũrĩa gũthiaga rĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũcinyite tene. Nĩwona, tondũ ũngĩũka gweterera mũndũ wena cancer stage 4 nĩguo ũrambia gũka kũmwĩkĩra management, it will be very, it's very expensive. No ũngĩmĩmenya tene rĩ, and you start eradicating, nĩguo ningĩ wongerere mbeca he primary health care, tondũ tugaga ũhoro wa promotive and preventive care, ti gũdiragi na curative. Oh, yeah. Rĩu Kenya twetagĩrĩra tũgoka kũdina kũhonia. Kũhonia. No twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ prevent na gũ promote good health standards. Rĩu mbeca icio rĩ, kũu nĩ kuo ingĩathire, no gũkũ ciatwarirwo irateithia ũ? Oh, yeah. It's not. Nĩguo tũmenyage atĩrĩrĩ, hena andũ, hena kũndũ kwĩna conditions ciroka ciĩgiĩ mĩrimũ ĩhana nĩ ũrĩa mĩikarĩre ya andũ acio ĩhana, tũmĩcenjie nĩguo rĩrĩ mĩrimũ ĩke atĩa, ndĩkanoke, tondũ yakinya Tũmĩrigĩrĩrie. Ĩ, tũmĩrigĩrĩrie, tondũ yakinya rĩrĩa ĩgoka yumũkanie nĩ tũkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno kũmĩhonia. Ĩ. Okay, health nĩgetha tũmĩthondeke, tondũ you see ũracaria gĩturwa kĩa ũgavana thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Na tugaga health nĩ devolved. Gaps iria ona ikoretwo kuo rĩ, ci gatagatĩ ka national kana county government? Health ĩno ya Kenya ĩkoragwo ĩ devolved karatathi-inĩ, no actually ndĩrĩ yatuĩka devolved. Ngwĩciria he handũ hakinyire kĩremba gwĩka atĩ, na niĩ ndĩrauga ta kũrĩa Naikuru nĩ possible twĩnyitĩrĩire ũrigitani witũ na tũũrore, tondũ thibitarĩ ĩkuo no kũmĩthondeka wega na ĩrĩa ĩrahingirwo, tondũ gavana ũyũ ĩkuoka kĩndũ kĩrĩa gĩko kĩrĩa ĩkĩte kĩnene mũno, ambire kũhinga thibitarĩ ĩtagwo War Memorial. Andũ Na marutirwo tũkĩigua yagĩa kuo mbara mũno. Andũ marutirwo kuo na mena drip, na angĩ nginya nĩ metirwo nĩ kwagagio, ĩkĩhingwo. Rĩu nĩ kwamba gũcokia systems icio, tondũ kũgĩe na thibitarĩ njega iria ciĩkuo, ona kaba ũthondekere andũ hema-inĩ no ũmahe ndawa. Ndũgoke kwambia gwaka atĩ ũka kwambia gwaka thibitarĩ na nginya Arĩa mekuo mationete ndawa, matirĩ na mandagĩtarĩ a kũmarora. Koguo he maũndũ basic standards twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na tũcokie. Tene thibitarĩ ĩyo ya Naikuru was the best, it was voted the best, na to ona twamĩongereirie kĩgĩna kĩrĩa twamĩrĩhaga ndĩ NHIF, tondũ nĩ yakoragwo ĩna ũruti wa wĩra mwega. Niĩ kũrĩa standard icio ciokire cigĩcoka nginya thĩ, ndiũĩ ũrĩa gwathire, na icio nĩcio tũrauga atĩrĩrĩ, tũgũcicokia harĩa ciagĩrĩire gũkorwo. Ĩ tondũ maũndũ macio kwanja ma ũrigitani nĩ kũndũ ndũrĩte, nĩ ndĩmoĩ mũno. Tũrauga thibitarĩ twĩnayo, ndagĩtarĩ mekuo na angĩ maragoma gũkũ nĩ kwaga mawĩra, ndawa ciĩ KEMSA. Ndikuona nĩkĩ andũ a Naikuru magĩte no gwĩtana kamũcemanio na kwĩra andũ ma behave na wĩra ũrutwo ũrĩa wagĩrĩire. Koguo he maũndũ tũngĩka na ihenya na ihenya nĩguo tũcokie trust ya raia harĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ. Ta rĩu memory ĩyo, thĩna wayo warĩ kĩ? Gũtuĩkaga he mũndũ woire lease anga kĩ kĩ kĩ. Thibitarĩ icio rĩ, tene hĩndĩ ya wĩyathi kwarĩ na Kenyatta, kwarĩ na Nairobi Hospital, ona kũrĩa Naikuru kwarĩ kĩ o ũguo. Ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ũnĩtwo nĩ association ya andũ, tondũ kũringana na hĩndĩ ĩyo gwĩ kũrĩa athũngũ magĩthiaga na kĩ. Thibitarĩ icio cikũrĩte ũguo, cigoka ũguo, na njigua ĩrĩa ya Naikuru he mũndũ wenyitĩire lease. Rĩu county ĩga claim thibitarĩ nĩ yao, na ũrĩa aga claim nĩo mena ownership, regardless who is right, who is wrong, but ũrĩa gwakirwo rĩ was not right. Ndũngĩthiĩ kũhinga thibitarĩ maũndũ macio, mũtigaga thibitarĩ ĩkenderea, mũgoka gũcira, mũkarĩkia cira, no ndũngĩũka na kĩbua rĩu tondũ nĩ yahingirwo, who benefits? No ũkona no tũraka mathibitarĩ mangĩ na macio no No ngĩrora harĩa, tondũ thibitarĩ ĩyo ĩ mũgũnda mũnene mũno rĩ, kũnjĩra. Akwa reke itere. Okay, reke twambe tũikĩrie, tũke twambe tũthũmũre hanini, tũke bwana Gĩtaũ, na nĩgetha tũmũrĩke maũndũ maingĩ mũno marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na kũrĩ andũ raigua makĩũria DCP nĩ alternative. Tũgĩũka tũgũcokeria na ndeto ĩyo. Ndũkabacie mĩtambo, njarĩrie gũtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook akwa Maina Kĩhumo, na nĩgetha tũthiĩ.